kuma muthenya ukugemetio ni nyimbo na migwi ya uteti atongoria ikiro itiganite makihungura matura-ini matiganite ma wodi ya Rũriĩ miahu iria yarĩire ndama mbĩtĩka-inĩ ino ikienda kuoha gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kura makĩria ma 18,000 iria cirĩ wodi-inĩ ino. Nĩnduĩrĩtie na ngamenya Mũraya nowe ũngĩhota. Nĩmũkũnjĩtĩkia? Nĩmũkũhe Mũraya kura? Ica-inĩ ikuhĩ gukoretwo na namba cirĩ thĩ cia aikia kura arĩa maumagĩra ithurano-inĩ nini na igũrũ rĩa kũhoya kura. Atongoria aya no makoretwo magĩthaitha andũ moimĩre kwa ũingĩ nĩguo mbĩtĩka ĩno ĩgatuithanio na ũhotani ũtarĩ na ciĩgwatio. Ndĩmũhoya ũndũ ũmwe, tũtikaugĩre haha tũkaga kumĩra. Nĩmũkoimĩra inyuothe? Ndagĩkaiwo mũndũ ũkoimĩra mũthenya wa Tuesday mweri 18 twĩ hamwe. Gĩthurano kĩa by election gĩthiraga thaa icio thaa 4. Mũndũ wothe ndamũria na gĩtĩo ũgakorwo wĩkĩtie kura yaku thaa 4 ĩgĩkinya, tondũ by election citikoragwo na raini. Uhuru angĩmũrehera candidate nĩ mũreherwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, mũngĩthura waũ? Nĩtoguo mũngĩmuonia mwĩ hamwe andũ aitũ eka magwere ĩkĩ njoku. Tũmũrie na gĩtĩo mũsupport mũndũ wanyu na mũtikaheo ng'ano nyingĩ nĩ andũ, tondũ andũ mahota gũka makĩmwĩrĩra mawega makoneka support governor wanyu na candidate wanyu. Andũ ona nĩo manyoteire gĩturwa gĩkĩ no athathauria maũndũ ma ũteti. Atongoria na aikari a Nyandarua maroiga atĩ mbĩtĩka ĩno ĩrurĩire gatagatĩ-inĩ ka Gĩthaiga wa Mũraya wa UDA na Peter Thĩnjĩ wa Jubilee, na arirũkia a tigiti wa ciama ici meheretio. Ũthimani wa icoka gatagatĩ-inĩ ka Jubilee na UDA nĩguo tũmĩte mbĩtĩka ĩno ĩkĩre mĩhaka ya Nyandarua. Kĩama kĩu nokĩo kĩa William Ruto, ũcio nĩwe mwendete, niwe mũgakua nake, nĩtwarĩ na gathirĩ gake, nĩtũkarĩha, tũtiambe tũmonie nĩtũkarĩha thirĩ ũcio, twambe tũrĩhe na gaka. Ona Eldoret mathuria Jubilee gũkũ kari ithuĩ tũrĩ gũtuĩka ithuĩ tũgũthura Jubilee, no tũhenio kũrĩ ithuĩ tũgũthura Jubilee gũkũ na kũrĩa kũngĩ guothera matura tũthure ciama ingĩ icio iretwo Yuda kana Juda iretwo ndũ. Koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ tũnyitĩrĩre Uhuru na kũmũnengera candidate wa no ngari neri no ngari athamaki ama ndarĩ Jubilee thiona niĩ ndirĩ Jubilee thiona sisi ndirĩ Jubilee ona Karanja Jubilee ka thirikari arĩre kwĩ. Mũtikerwo kũrĩ candidate wa thirikari. President witũ no deputy wake mũrakĩrwo UDA atĩ ti thirikari tondũ thirikari nĩa. IEBC yugĩte atĩ meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra ceceni ciothe iria nĩ 13 cia gũikĩria kura nĩ ciathagathagwo o kũigana nĩguo mũthenya wa gĩthurano gũgakorwo gũtarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩkĩ Agnes Muriuki agĩthing'ĩrĩria aikari a Rũriĩ metĩkĩre gũtheremia thayũ na ũgima ũrĩa monanĩtie hĩndĩ ya kambeini nginyagia mũthenya wa gĩthurano na rĩrĩa moimĩrĩra makanĩrĩrwo. Nĩ mũkahe kura cianyu andũ aitũ ciothe hatarĩ ĩngĩ, ciothe nĩ cia Mũraya, na nĩ ndamwĩrĩra ta mwana wanyu nĩ ngũmũrutĩra wĩra, nĩ tũgũteithania na inyuĩ na Ngai wa muoyo amũrathime. Mweri 18 mũgokĩra na mũthondeke mũhano wana wa Thuraku, mũke muhe kura cianyu tũgerie kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ. Thutha wa nditimũrano na ũthimani wa icoka gatagatĩ ka mĩahu ĩtiganĩte ya ũteti, rĩu itua rĩa mũico rĩtigĩirwo aikia kura 18,000 arĩa magakorwo magĩcuka mĩtĩ mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ebenezer wodi-inĩ ya Rũriĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.